kiumia kingi turacokereria kurora uria maundu makoretwo maikarite kiumia giki na tugukorwo tukianjiriria hau Gicimo Joseph akorwo akirikiriria uturia turakorirwo tukiuga kiumia kihituku uteti ni ugukorwo uhiuhite muno mwaka uyu na twakorwo tukigua rita ria mbere ati kiama kiria gigukorwo gigukorwo gikeheria na Kenya waigua ritwa riu guku kwa Inoro TV na tugukorwo tukirumirira maundu uria marathie tugicoka na thutha uria kiumia giki gikoretwo kihuana tukianjiriria ni ati atongoria ni makoretwo makiurio makorwo makiunira tunwa ithige na gitumi gia atongoria ya kurio guo ni tondu ni gukoretwo na atongoria mararuta miario ironeka ta irakorwo ikiraraka aikari na miario ino kana ritana rire ikitio ni uria wari munini wa president Rigathi Gachagua akiuga ati uhoro wa atongoria kwaria uru uhoro wa atongoria gukorwo makiruma Kenya ni umwe wa maundu maria macungiriirie andu ethi ona gukorwo magithikuria nenda-ini magakorwo magicokeria atongoria magakorwo magicona na magika maundu mangi kuri atongoria kuona o matingihota gukorwo magicokeria atongoria na njira ya imwe kwa imwe reke tukorwo tukigua uria munini wa president kana uria wari munini wa president Rigathi Gachagua arauga ukonainie na ndeto ino. Tumekusikia vile umesema ya kwamba watoto wetu wako na tabia mbaya, tuwaongeleshe na tuwalee vizuri. Tutafanya hivyo rais. Hawa watoto ni wetu, ndio tulizaa. Ni kweli kama wako na tabia mbaya tutawalea. Lakini rais, hata wewe, hii matusi wewe ndio ulianza. Si ulisema tuko na mapepo? Najua mimi nimekaa na rais sana. Mimi namjua. Ukiona hao wajumbe wakitukanana ukimwangalia anacheka. Anakuanga yeye ndiye amewatuma. Si mimi namjua? Yeah, I know him. If you check when they are abusing people, wakitukana anatembea kama mwangalia hapo nyuma. Ucio agakorwo akiuga ati mundu ugwitwo president William Ruto niwe ukoragwo agituma atongoria gukorwo makiaria miario imwe iria makoragwo makiaria na tugakorwo tukiingirira ndereti imwe ya atongoria acio na atongoria acio makoretwo makiuga president William Ruto ona thengia wa gatiba ya bũrũri wa Kenya gukorwo ikiuga president agiathana tumate na mere ma miaka 5 na 5 ni kuri aria marauga no wathane kahinda karia gothe kwenda miaka 24 no wathane miaka 10 hatari mundu ungimuruta nowe ani akoretwo akiruta miario na akauga kana mugambo na akauga ati ni kuri ona andu mataugaga no akorwo agiathana bũrũri-inĩ ũyũ na koguo uhoro wa kana gwathana miaka 5 kana gwathana miaka 10 kana ona makiria uhoro ucio ndogo ni gukorwo ukiarĩrĩrio kahinda-inĩ gaka no ni ndereti ikoretwo ikirehwo uririkane ni gukoretwo na andu maratetia thirikari yake angi makiuga on tokorwo tukigwa matha wa Ngarũ wa Karua akiuga Kenya mena rutha kana hinya wa gukorwo makieheria president wathani-inĩ mbere ya kahinda karia agagithurano kia mwaka wa 2027 nowe akauga uhoro ucio ti uhoro wagwo ni gukorwo ukiarĩrĩrio kahinda-inĩ gaka reke tuigue president William Ruto akiarĩrĩria ndeto ĩyo. Kuna watu wanaongea mambo ya 1 term, 2 terms, 3 terms. Mimi nataka niwaambie mimi pale nyuma kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term. Kuna kazi Mungu amenipatia nifanye Kenya hii. Mundu ucio ugwitwo president akauga ati we etikitie he wira Ngai amuhete na wira ucio kuma riria anjiriirie no nginya twarane naguo nginya riria akaurikia na etikitie ati ndangihera wathani-inĩ nginya kahinda karia agakorwo arikitie wira ucio uria Ngai amuheire na tugithie na mbere ndereti ingi koretwo ihiuhite muno kiumia giki ni uhoro wa Muturi kana minister wa utungata wa muingi Justin Muturi akoretwo akiuga ati Murio ni akorirwo akinyitwo migwate mwaka muhetuku no akauga ni arikitie kumenya ati uria wamunyitite migwate ni mundu urutagira thirikari wira na kauga ni mutongoria kana ni ruhonge rwa ugaceru na korota uria uri munene wa ruhonge ru na kauga ati akaheana rugano akauga ageriria kuhurira minister uria niwe munini wa president Kithure Kindiki ndahotire kumuteithia ageriria kuhurira munene wa borithi ndahotire kumuteithia na nginya
nĩageririe kũhũrĩra mũnene wa rũhonge rũrũ rwa ũgacerũ no onake ndahotire kũmũnyita, augaga ndamuoire thimũ, no akauga athire nginya kũrĩa President William Ruto arethingĩra-inĩ wa iregi na akĩmwĩra mũriũ nĩakoretwo akĩnyitwo mĩgwate, na akauga nĩaiguire President akĩhũrĩra Nurjin Haji thimũ na akauga atĩ thutha wa ithaa rĩmwe mwana wake nĩakorirwo akĩrekererio. Ũririkane ndereti ĩno nĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio kuma mwaka mũhetũku, kuma rĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya andũ ethĩ, nĩgũkoretwo na andũ maranyitwo mĩgwate na nginyagia kahinda-inĩ gaka ndereti ĩyo no ĩrarĩrĩrio, na nĩ ndereti ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra tondũ nginya tũtanyĩte mũnene wa borithi gũkorwo agĩkinya igoti-inĩ nĩ ũndũ ũkonainie na ndereti ĩno. Na tũgĩthiĩ na mbere, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka nĩoereire harĩa mũturi aratigĩire na akauga atĩ nĩ mararamĩte na makang'ethanĩra na thirikari, na makauga atĩ ũndũ wa mbere President William Ruto agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩyeheria wĩra-inĩ, na makauga gĩtũmi kĩnene nĩ gũkorwo nĩakoretwo atarĩ mũigĩrĩrĩki na nĩakoretwo akiuna gatiba karĩa kana watho wa bũrũri ũrĩa akorirwo akĩhĩta gũkorwo akĩnyitĩrĩra. Ũndũ ũmwe marauga ekĩte nĩ gũkorwo arĩ president ũkoretwo arĩ wathani-inĩ kahinda-inĩ karĩa Akenya aingĩ mũno maranyitwo mĩgwate, magakorwo makiuga atĩ nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ matararũmĩrĩrwo na marekwo bũrũri matagĩrĩire, na koguo makauga o marora ũrĩa President William Ruto agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũkorwo akĩehera wĩra-inĩ. Reke tũkorwo tũkĩigua ũrĩa Kalonzo Musyoka arauga. Avoidance of doubt. The Director General of NSIS could not be held responsible alone. The ICC statute talks about the person bearing the highest responsibility. And that is not Nuruddin Haji, that is William Samoei Arap Ruto. If Ruto refuses to respect and enforce Kenya's constitution and laws, the solution is straightforward. He should resign. We also demand the immediate release of Kalonzo akauga president akorwo akĩyeheria, akongerera akauga andũ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate magwo nĩ gũkorwo makĩrekererio. No nĩ arathire na mbere na gũtarĩria atĩ nginya commission ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtabania ithurano IEBC yaga gũkorwo ĩthugundĩtwo tũgĩkinyia mweri wa gatatũ, nĩ agakorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtongoria mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ marauga marona ta thirikari ĩrageria gũkorwo ĩgĩcerithĩria gũthugundwo teno ya ithurano nigetha githurano kiria gya 2027 gitigakorwo na wĩigĩrĩrĩki. Na tukiuma nja ya bũrũri nĩ atĩ bara ya Israel na Hamas nĩ koretwo ĩgĩthira, nĩ bara ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere wa kahinda ka mĩeri 15 na mbirarũ cia Israel citanyĩtwo gũkorwo cikiuma Gaza. Tugĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bara ĩno yambĩrĩirie thutha wa Hamas gũkorwo ĩgĩtharĩkĩra Israel na andũ makĩria ma 1,200 makĩũragwo mũthenya ũcio na andũ angĩ 250 makinyitwo mĩgwate. No nginyagia kahinda-inĩ gaka bara ĩyo ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere andũ 60,000 na 46 nĩo makoretwo makuĩte kũrĩa Palestine thutha wao gũkorwo makĩũragwo bara-inĩ ĩyo, na nĩ kũrakorirwo na andũ marakũngũĩra mũno kũrĩa mwena wa Palestine thutha wa bara ĩno gũkorwo ĩkĩrwo nĩ gũthira. Onokorwo ndĩrĩ ĩrathira biũ, nĩ marakenereire ũhoro ũcio makiuga nĩ makoretwo mahatikĩte, matikoretwo makĩinũka kwao, makoretwo magĩikara hema-inĩ na koguo nĩ marehoka atĩ nĩ gũgũkorwo gũgĩcenjia. Na tũgĩũka gũtiriha tũthiĩ na mbere tugĩũka gũtiriha ũhoro wa Thandĩ cia Kiumia, ngwenda gũkũririkania tũkorwo tũgĩthikĩrĩria uge wa kiumia gĩkĩ. Mũnini wa president Kithure Kindiki ũmũthĩ nĩ uma na mũcemanio, na mũcemanio ũyũ uma na atongoria na anyiti itemi a kũrĩa Embu, na nĩ akorirwo akĩruta mũgambo. Reke tũkorwo tukĩigua mũgambo ũcio wa Professor Kithure Kindiki. Unajua shida ya hii dunia ni kitu inaitwa kiburi. Watu wengi wako na kiburi, wanajiona wao ndio first and last, au ndio yani everybody else ni mtu mjinga. Usidharau wembamba wa reli, gari ya moshi upita juu yake. Usione karelwe kako kadogo 1 meter gauge alafu udharau reli. Professor Kithure Kindiki arauga ndukanairire reri
uceke wayo reri yo ona ejeke ni koragwo ikuite urito wa mugithi na agaikorwo akiuga ati we kaidaga utetiga kinya ni agakorwo akiruta ndwara na gukorwo making'ethanira na aria othe magakorwo makienda kung'ethanira na thirikari no akauga kahinda-ini gaka ni kahinda ka wira na ndienda ngorwo tugithie kuria mitambo-ini tukorwo tukirora andu amwe aria maratwariria hena mundu gwitwo Jeremy Washieni agatwira ni aratwirorera Inoro TV mundu ungi ugwitwo mundu ungi ugwitwo akoragwo manager wa kuria KTD agatwira onake ni aratwirorera tugithie na mbere Lois Nyaguthie ekuria Nyeri akauga onake ni aratwirorera na tukirikia nitukuritie andu kuria mutambo-ini wa Inoro TV Facebook na Martin Munene kuria Facebook nitukumuuritie maundu maria mukoretwo mukiona na maramuhutia muno thiini wa kiumia giki Robert Buru akauga ati ni arakorwo akihutio muno ni andu aria arauga marakunyanira ruriri Scholastica Wairimu akauga president ni agwo ni gukorwo akihe andu amwe kana kweheria andu ta Oscar Sudi hakuhe nake Morris Koge Bernard Kafi na makauga o marorete bururi uria koretwo wi murito makauga ati o marehoka tu Ngai amateithie na makauga marahoya family ciao na andu ao makorwo mari ega nie njitagwo Martin Munene na ngakuririkania ati mundu muthaka mundu wa bata mundu wa goro akoragwo ahuana tawe nie ngetwa ogwo ndauga Martin Munene na mutauri na njira cieko ni mundu ugwitwo Joki wa Shegere jina ranjira nyunuke ngakwendithiria utuko mwega.